watoto wangu hivyo. Hathara ya mbura nene ĩrathiĩ na mbere na kura ĩrathiĩ o ĩkĩhagĩrĩra o gwakĩa na ithabu rĩa andũ arĩa makuĩte no rĩongererekete. Gukinyiria riu andu matanyihire 70 nimekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, andu 22 makagurario na matiramenyekana kũrĩa marĩ, na ithabu rĩa andũ othe arĩa mahutĩtio rĩrũgamĩire 131,100 179. 24,000 households have people displaced, equivalent to about 120,000 people. And in totality, 131,000 people are affected. There is already an urgent need to support 32 counties with the distribution of food and non-food items. Umuthi munini wa president RIGATHI GACHAGUA atinda mĩcemanio-inĩ na anyiti itemi kuma honge itiganĩte nĩguo kwarĩrĩria njĩra cia kũng'ethanĩra na morũrũ maya, na rĩu ciringi birioni 4 cikurekererio cia gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. Put some resources to the public health state department to be able to make sure that we don't have disease outbreaks, to make sure that issues of cholera and malaria are contained. Because where we have a lot of water that is overrunning the slums and the sanitation challenges, we could easily have disease outbreaks, and this is something that we must deal with. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩrerĩkana nĩ hatĩkĩtwo nĩ mũiyũro ũyũ na njĩra nene, na RIGATHI augĩte atĩ ũritũ mũnene nĩ ũkũheo mĩhang'o ya gũteithĩrĩria kũhingũra mĩtaro na njĩra cia maĩ Nairobi na ningĩ gũthamia arĩa mahutĩtio. We'll also be able to put some money, some resources to the roads department through the various agencies, so that we can be able to restore the bridges, we can be able to make sure that we help in unblocking the drainages, and where roads have been broken they can be restored so that people are able to go about their work. Riboti ya Ministry ya Gĩthomo ĩrĩa ĩheanirwo gĩikaro-inĩ kĩu yugĩte atĩ harĩ thukuru 800 iria cirĩ Nairobi, thukuru 64 nĩ cihutĩtio nĩ mwaraho wa maĩ, na kũrĩ na ũhotekeku mũnene thukuru icio no ciambe citĩrio kũhingũrwo mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩũkĩte. The schools will reopen as scheduled, as planned, but where there are cases where the people on the ground, the county governments plus the national government administration and the directors of education in those respective counties make a recommendation to the PS, basic education, we can always extend for a few days as things settle down. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte atĩ mbura nene nĩ gũthandana mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ, na ũguo RIGATHI nĩorĩtie Kenya kũgĩa na wĩmenyereri mũnene. We are prepared to work hand in hand with government and all stakeholders to ensure a swift and effective recovery for all the affected communities. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa NGUNJIRI.